Mubango wa kuhe arutwo a secondary cia kuinukwo irio gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo gikinyanirio ni wabici ya mubunge Ndindi Nyoro unyitaniri-ini na anyiti itemi angi hamwe na ikundi itiganite. Arutani anene guku maugite ni mubango ukoretwo na umithio munene makiria kuri arutwo aria makoragwo maumite micii iria itehotete. Ciana ni ira appreciate ni ciagirite nginya kiafia na nginya ciari maka appreciate na nikio turona nginya ciana ikiongerereka. Cukuru wa Kiawambeu ni kumwe kugunikite na mubango uyu. Murutani munene guku Margaret Wangui akiuga namba ya arutwo kuma mubango uyu wambiririe ni yongererekete kuma 25 nginya 86 kirathi kiria kirumbuyagia miikarire ya ciana bururi-ini. Gicigo kia ubunge gia Kiharu ni kumwe mubango wa kuheaga arutwo irio koretwo na uguni munene, makiuga namba ya arutwo thukuru ciothe 60 ni yongererekete na kuma mwaka muthiru arutwo 1,200 nio maingirite thukuru. Ni tuonete maundu mega kuringana na mubango uyu tondu riu ciana ititiraga uguo attendance ni ikoretwo njega ya thukuru. Ni moritie thirikari ndekanine mubango wa kuheaga arutwo irio kuona ikiro cia mathomo cia gucoka thi. Even if kana finance bill ino mukumetukia in totality hena sections mwagiriro ni kurora mu Kenya uria arahinyiririka na mutikahinyiriria andu. Iribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.